Onjoria thoko-inĩ ya Gituamba Gatundu ya rũgongo rĩu marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa waki wa thoko ya ciringi mirioni 20 kwanjĩrĩrio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu, waki ũrĩa maugĩte ũkũmaũra mathĩna kĩhĩri ta makuragĩrwo na kũhĩa nĩ riũa. Girio gũkũ rĩu hĩndĩ ya riũa tũgetha maburi kana tũkeyakĩra tondũ rĩu ona tũtirarĩ na ũndũ ũngĩ na ndũngĩiga indo ciaku riũa-inĩ tondũ nĩ cigũthũkio nĩ riũa hĩndĩ ya mbura nacio nĩ igũthũkio nĩ mbura, rĩu tũreyakagĩra tũkona gwa kwenderia tondũ customer ndangĩũka kũgũrĩra mbura-inĩ kana riũa-inĩ, na rĩu nĩ tũcoketie ngatho. Maugĩte makoretwo magũmĩirwo nĩ thĩna mũnene wa indo ciao gũthũka mahinda kwa mahinda na rũkũngũ rũingĩ nĩ ũndũ wa kwenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. Nĩ tũrakorwo twĩna mathĩna maingĩ tondũ rĩngĩ ona twĩ barabara-inĩ kwĩna rũkũngũ, indo citũ cikagĩa rũkũngũ, na rĩu nĩ twĩcirĩtie agatwakĩra thoko nĩ tũkenete tondũ rĩu twathiĩ kũrĩa thoko indo citũ cirĩkoragwo ciĩ theru na indo smart, na akorwo nĩ ta customer nĩ irĩnoga indo nĩ njega, nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa matangi. Susan Gatuĩri, abithaa mũrũgamĩrĩri wa waki wa thoko thirikari-inĩ ya kaunti ya Kiambu, augĩte atĩ marongoreirie gwaka thoko wadi-inĩ ciothe 4 cia Gatundu ya rũgongo. Market will have a cold room. We have a space for the cold room. We have some offices for the administration. We'll also have what we call a creche, that is the mother's room. When the traders are here and the mothers have their small babies, they can always have like a nursery care. We have an ICT, again, hub for the youths that you're targeting. Mũnene wake gavana wa Kiambu Kĩmani wa Matangi augĩte atĩ thoko ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya kĩrĩu na ĩkũrĩka kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte na gwacirithia rĩera rĩa onjoria kũrutĩra wĩra. Tondũ roigire gũkũ Gituamba ĩno mũtigũikara rĩngĩ mũtarĩ na thoko cianyu cia kũrutĩra wĩra. Anake aya nini me gũkũ na irĩtu, thoko ĩyo tũgathondeka wega ĩna tũtuka thĩinĩ nginya kangĩigwo nduka ya M-Pesa kana kamukawa. Atumia irio cia mĩgũnda twĩna stall njega thoko-inĩ icio. Ĩno ya haha Gituamba rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathiĩ kũgitwo nĩgetha mũingĩre. Twarĩkanĩra mĩeri ĩngĩ 3 nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Ngiribotera Inooro TV kuma Gituamba Gatundu ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.